Kũringana na komishna wa kaunti ya Narok, Birigiceni ya gũcarania na ngari iria cirĩ na namba citarĩ cia Kenya ĩgwĩkwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria hamwe na rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ na rwa ũngania wa magoti. Therefore, we want to make sure that this county does not have vehicles with such number plates. This activity is going to take 2 days, today and tomorrow. And at least by the end of the activity, we will be able to have some arrests. Birigiceni ĩno ya Narok ĩkĩtwo rĩrĩ honge ici cikoretwo cigĩtwarithia na mbere Birigiceni ĩno mĩena ĩngĩ ya bũrũri, gũkĩrĩkana amwe a arĩa maratwarithia ngari ici nĩ kũrega maregete gũcenjia mekĩre namba cia Kenya ĩrĩ njĩra ya gwĩthema kũrĩha igoti. People are driving vehicles that are foreign number plates. It is illegal. They are not supposed to be like so. They're supposed to have changed their number plates into the Kenyan number plate. And therefore, without changing the number plates, they are denying this country a lot of revenue. And then, of course, using these number plates which are not visible, sometimes they can be used to conduct crime and they run away with it. Ihinda-inĩ o rĩu, Birigiceni ĩno ĩgũteithĩrĩria rũhonge rwa NTSA gũikia ngono arĩa marĩ na namba cia ngari cia gwĩthondekera, gũkĩrĩkana kũrĩ ngari cirakĩrio mĩhaka-inĩ ya bũrũri cirĩ na namba ng'eni, imwe ciacio irĩ cia kũiywo na ciarĩkia kũingĩrio bũrũri-inĩ ene magakungĩrio namba cia gwĩthondekera. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.